Nejo his excellence ni Moira, nituruaga muno nigetha magaikarira ite icio. No gucoka gutuika atiriri, andemethiu na waista na ini acio ni bururi mendete nikio mararuagirira bururi uguo. Na gwaithiu uria guthiaga. Tutikenetio ni kiundu kiariri. Ona inyui tigai kuga ati atongoria. Ona inyui nyumba cia mohoro. Mwanagerera muno mundu akua nibuo mwanagerera biu. Na turwimbo twake tukahurwo station ciothe. No e muoyo tutihuragwo ki? Tutihuragwo wega. The same na atongoria aitu. Ithu turenda kumoria atiriri. Umuthi ni maheo challenge ni governor wa Murang'a County. Moke tutwarane riu twimuo. Tuimuoyo tutirenda mundu ithu tugatwarana nake twa twakua to ni ndiretigira kiuria riri ciko wakwa njiraga atiriri iwe na mutindaga na mwangi wa iriari na ndukorokanya munda ndiri ikari gani iwe tondu mutindaga na uhururi na ndurikanya munda ndiri ikari gani